Exodus chapter 1 very fast. Thama ĩmwe. Ũmũthĩ ndĩrenda kwaria ũhoro wa maũndũ kana ũndũ ũmwe na nĩ ngũgweta maũndũ matatũ maguo. Andũ a Ngai, andũ aitũ, ndĩrenda kwaria ũhoro wa gũciara. Na tũgũthiĩ na inyuĩ kuma harĩa gũciara kwambagĩrĩria tũtonye nginya mataneti na tume na mwana. Amen. Ngaroia. Na nĩ tũkuma na mwana, na tokuma na mwana tu, gũtirĩ ona ũmwe witũ ũkũinũkia na benarethũ mwana atigwo mocarĩ. We'll make it home with child, with a baby. Did you hear me? Thĩna ũrĩa ũrona andũ aingĩ menaguo ũmũthĩ ũyũ gatagatĩ ga kĩheo kĩrĩa Ngai ahete ona ũthuthuria wa gũthuthuria maũndũ marĩa makoragwo hitho-inĩ, nĩ ndĩkĩtie kũmenya maũndũ matatũ mangĩtũma wage mwana no ũtũũre ũtarĩ mwana. Ũndũ wa mbere ũrĩa ũtũmaga mũndũ age mwana nĩ angĩaga mbegũ. Ũngĩaga mbegũ gũtirĩ magetha. When you are denied a seed, you are denied the harvest. Ndiũĩ kana mwanyita hau. Mũndũ wothe ũtarĩ mbegũ ndarĩ magetha. Ona atumia arĩa maikaire haha, ona ũngĩkorwo na hinya ũigana atĩa wa mwĩrĩ, no hage mbegũ cia gũkũhe mwana, ndũngĩgĩa. Ũndũ ũngĩ ũtũmaga mũndũ age mwana nĩ angĩkorwo we ndarenda kũgĩa. Ndauga ũndũ ũngĩ ũngĩtũma mũndũ age mwana nĩ angĩkorwo we ndarenda kũgĩa. Na mũndũ ũtarenda kũgĩa mwana ahang'aga mĩhang'o o ĩmwe na ũrĩa ũrenda. Ndauga mũndũ ũtarenda kũgĩa mwana ahang'aga mĩhang'o o ĩmwe ta ĩrĩa ĩhang'agwo nĩ ũrĩa ũretha, tondũ erĩ nĩ macemanagia kwa ndagĩtarĩ wa kũhinga na wa kũhingũra. Mũtumia ũmwe kiriniki-inĩ yakoria na arĩ korwo ndagĩa kamwe kandahagĩre maĩ, harĩ ũngĩ ũkoragwo raini-inĩ ya kũhingwo. Gĩtũmi kĩngĩ kĩngĩtũma mũndũ age mwana nĩ angĩkorwo nda yake ndĩnyitaga rũciaro. Angĩconceive, nda yake ndĩsurvivaga gũkua mĩeri 9, ĩkuaga trimester ya mbere kana trimester ya kerĩ, tondũ ũndũ ũrĩa tũthomete ithuĩ nĩ tũĩ mwana agaĩirwo nĩ ndagĩtarĩ trimester ithatũ, mĩeri ĩtatũ ĩtatũ, na o thutha wa mĩeri ĩtatũ harĩ ũndũ wĩkĩkaga mwana-inĩ ũcio, agathiĩ ĩtatũ ya mũico agaciarwo. Kũrĩ nda ciho citakuaga nda nginya mĩeri yothe ĩrĩke, na ũmũthĩ ndĩrenda kwarĩria nda icio ndĩciĩre rĩu nĩ ikũrĩkia tamu. Hey! Reke tũtigane na ĩrĩa ya mbere tugire nĩ kwaga mbegũ. Kĩu nĩ kĩhunjio kĩa mũthenya ũngĩ. Ona gĩkĩ kĩa ũyũ ũtendaga mbegũ nĩ ndĩhunjia hĩndĩ ĩngĩ, na Prophetess Monica nĩ agwetire haha akiuga kũrĩ andũ amwe gũikara thĩna-inĩ nĩ kwenda kwao, tona twamahe dynamics cia gũciara makorwo matũrorete o ũguo ta ng'ombe yonete iburi. Ndĩrenda gũthiĩ ũndũ ũrĩa ngwenda kũrega naguo mũthĩ, ũndũ ũrĩa ũngĩgiria wane mwana ũgĩe mwana nĩ kwaga hinya wa gũciara mũthenya wa gũciara. Did you hear me? Na hau nĩho kĩhunjio gĩakwa kĩrĩ, kwaga hinya wa gũciara mũthenya wa gũciara. Kũngĩkinya mũthenya ũcio-ĩ, haha nĩho Ngai athondekire mũndũ wĩtagwo mũciarithania. Mũciarithania etagwo mũkunga na Gĩthwaĩri, na Gĩthũngũ etagwo midwife. Ona angĩkorwo mũndũrũme etagwo midwife, na rĩtwa midwife rĩtirĩ gender atĩ mũndũrũme na mũtumia. Midwife is a midwife, nĩ mũndũ ũrĩa ũteithagia mũndũ gũciara. Mũndũ ũcio rĩ, aingĩ aitũ nĩ tũtoborete mĩeri 9 na mahu, no kĩrĩa twagĩte nĩ midwife. Nĩ tũrahunjĩirio nĩ prophetess na tũrarathirwo very strongly to mweri wa 9 twaruga January. Andũ nĩ mandĩkĩire Ngai na makĩoha nda othe. He mũndũ ũtarugire mwaka na resolutions na ũkĩra Ngai ndĩrenda ũũ na Ngai ngwenda ũũ na Ngai ngwenda ũũ, na nĩ twatobora mĩeri 9 wĩ narĩo. Rĩu to mweri ũyũ na watigio Sunday 2 unĩke ũtarĩ mũciaru. Amwe biũ nĩ ũrona ĩno ndiru, ĩno ndiru mangirie kumĩra, no kĩrĩa kĩagĩte no mũciarithia. Ndahoya Ngai amũhe aciarithania, ndahoya Ngai amũhe aciarithania. The Bible says in the book of utanasoma Exodus, can you rush with me to the book of Isaiah, chapter number 37? Isaiah number chapter number 37, please. Isaiah 37, muhari wa 3, muhari wa 3. Isaya 37, mũhari wa 3. Magĩkĩmwĩra atĩrĩ, Magĩkĩmwĩra atĩrĩ, Hezekiah oiga ũũ, Hezekiah oiga ũũ, mũthenya wa ũmũthĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo mũthenya wa thĩna. Tathikĩrĩriai haha na ũtare ciara icio, ũtare nĩguo mũthenya wa hau uga wani tũtwarane kanitha. Uga wani wetwo kĩ? Mũthenya wa uga wani thĩna. Ndĩrarĩria kanitha wĩna matũ, ndĩrarĩria andũ ahunjia maikaire thĩ, ndĩrarĩria ma business ladies, ndĩrarĩria ma businessmen, ndĩrarĩria ma secretary, ndĩrarĩria itonga iria Ngai arathondeka, ndĩrarĩria kanitha wa rũciũ atĩ ũmũthĩ wĩre Hezekia nĩguo mũthenya wa thĩna. I thank God, Prophetess Monica, you came, na nĩ wega nĩ gũka ona without invitation, tondũ this message has been yours. You have prophesied that nĩ tũraciara, and when you are prophesying, the message grew in me, the difficulties cia mũthenya wa gũciara, atĩ Hezekia arauga atĩrĩrĩ, ũyũ nĩguo mũthenya one wa wa thĩna na wa ngũmano, na wa ngũmano. Thikĩrĩria haha, na wa ngũmano, tondũ mũthenya wa gũciara gũtikoragwo ndũgũ gatagatĩ ka ũrĩa ũraciara na mũciarithania. Hey! Nĩ hĩndĩ na mũndũ ahũragwo makobi akĩragwo push, nĩrĩo mũtumia anyitagwo akaihinywo. I thank God you have doctors here. We have even gynecologist megũkũ. Mũthenya wa mũthĩ nĩ wa ngũmano, tondũ rĩrĩa niĩ ndanakorwo ngĩthoma, Dr. Kong'o, nĩngeretie gũtuĩria maũndũ maingĩ mũno widely, na one day nĩ ndacerire maternity ya thibitarĩ mũitekũgweta haha gĩikaro-inĩ gĩkĩ. Twĩna ndagĩtarĩ mũrata wakwa, ngĩenda gũthoma kaũndũ kegiĩ atumia, tondũ ithuĩ arũme mũkĩũĩ tũciaraga mĩeri 9 mbere na inyuĩ mĩeri 9 thutha. Tarĩu mũtiroĩ nĩ njũĩ hau. Ngĩkora mũthenya ũcio mũtumia, oh my God, there is something I want to tell you. Nĩgetha mwana atindĩkwo aume, ndatindĩkagwo nĩ mwago. Ngai andicainire nĩ ruo rũtindĩkaga mwana. Oh my God, it is pain that makes you deliver. Oh, will you get me today? Nĩ ruo rũtũmaga ũtindĩke mwana, na ũngĩaga ruo ũngĩrwaga rwĩkĩragwo na maĩ. Ah! Ndagĩtarĩ agetha ruo rũgekĩrwo kĩbũyũ gwĩtagwo gwĩkwatĩa kũinduswo, ũkainduswo pain. Na atumia arĩa mwana induswo pain, jo akorwo nĩ ma nĩ ruo, maĩ mau makorwo nĩ marĩ ruo. Nyoniai na guoko mbere ya TV, nyoniai na guoko if you know it is painful. Akorwo nĩ mũĩ nĩ harĩ ruo, nyoniai no nyoniai na guoko, nyonia, reke TV yone, tondũ wĩ mũtumia. Be proud of being a mother. Akorwo ũrĩa mũrigainie ndarĩ aigua ruo, kĩmwĩre nĩ mũthenya ũkoragwo ruo, na nĩ ũgũkora mũndũ thutha wa ruo rũu ena tũhatha. Kũrĩ andũ me hinya we. Ndĩrakwarĩria kanitha wa matukũ ma ithirĩro, matukũ mena ruo, matukũ mena frustration na gũkũ nja, thĩna ũhana tarĩ gũitwo ũitĩtwo, kũmenwo na gũthinĩkanio na ngomano. Ndenda gũkwĩra mũthenya ũcio nĩguo Hezekia araria ũhoro waguo, atĩ ũmũthĩ nĩ mũthenya wa thĩna. Thoma. Nĩ mũthenya wa thĩna Ehe. na wa ngũmano na wa ngomano o na wa kũmenwo, na wa kũmenwo, nĩ ũndũ twana nĩ tũkinyĩrĩire hĩndĩ ya gũciarwo, tondũ hĩndĩ ya gũciara nĩ nginyire, na hinya wa kuohoka na ũkaga. Hinya wa kuohoka ũraga. Ũguo mahu twĩ namo na nĩ twatobora mĩeri 9, ona mũthenya wa gũciara nĩ wakinya, ĩrĩa ĩtagwo nĩ ndagĩtarĩ due date, no thĩna rĩ nĩ gũtindĩka koime, nĩ gũtindĩka, tondũ kũrĩ andũ twĩ nao akoragwo nginya aikarĩte hau karaumĩra ahingĩte. Kũrĩ andũ twĩ nao, oh my God, mangĩmenya ũrĩa mangĩgeka gatanoima morage. Kũrĩ ũndũ mangĩka makũgũthe ũtananjia gũtindĩka gakue. Ona kũrĩ mangĩenda ruo rũu rũingĩhe, rũprolongwo, nĩgetha onoge ũkue na mũkue na kana. Nĩkĩo Hezekia arauga atĩrĩrĩ, nĩ mũthenya wa thĩna na wa ngũmano na wa kũmenwo, to mũthenya wa gũciara nĩ mũkinyu, no hinya wa gũciara hatirĩ. Rĩu haha rĩ, no hokire mũciarithania, hatirĩ kĩndũ kĩngĩ. All you need is a midwife. Amen. Ngai aramũhe midwives. Prophecy ĩno ya mweri wa 9 ĩrohinga, ĩrohinga toguo yarathirwo, ĩrohinga igũrũ rĩanyu. No ĩkũhinga nĩ ũndũ wa prophet kũmũhe, kũmũhe nĩ ũndũ wa kũbelieve kũheo a prophet who will act as a midwife in your life. I believe today I and the team of clergy that you have here, we will midwife you. Amen. Na ingĩ nĩ mekũdeliver kĩũndũ kĩu tũyũ ũiguaga wĩ nakĩo, no kaigua ta gĩakinya hĩndĩ yakĩo, o hĩndĩ ĩyo gĩakinya hĩndĩ yakĩo hakaga hinya wa gũciara. Na reke ndĩmwĩre kaũndũ kamwe, mũthenya ũcio ũkoragwo wĩ wa nduma, andũ a Ngai. Mũthenya ũcio ũkoragwo wĩ wa ruo, mwĩ wa ruo nyambere witũ. Mũthenya ũcio nĩ wa ruo, andũ a Ngai, tondũ he maũndũ mana mekĩkaga. Mwana nĩ akuaga hau, nyina akainũka, kana nyina nĩ akuaga, mwana akainũka, kana erĩ nĩ makuaga, hakaga wainũka, kana erĩ nĩ mainũkaga. Inyuĩ ndamũhe hakana. Amen. Ndũngĩkua mwana mĩeri 9 ũcoke ũinũke na nabetheri, atĩ ũnyite macuka ũguo ũkĩinũka, woria nĩ andũ mwaneha na mashopping marĩa ũrekĩte mothe na iraĩ na taritari. Ũyũ nĩ mũthenya wa ruo. Mũtumia akĩinũka ũguo na indo iria aragũrĩirwo etereire kana atĩ nĩ gakua during delivery, twauga roho ũcio ndũkũwaki maica-inĩ maitũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tũtigũtũra o mwaka o mwaka tũinũkaga na nabe, tũinũkaga na diaper, tũinũkaga na macuka, ciana igatigwo maternity. We must deliver. Amen. Ngomete kana ndende, andũ arĩa makoragwo merĩndĩ metereire mũthenya ũcio, andũ mũrĩ ũhoro wa rogi hanini, ũgĩgakorwo nĩ ũĩ nĩ ũrigicĩirio nĩ andũ a ithitũ, ndũkanareke mamenye mũthenya wa gũciara. Mũndũ nĩ nĩhithaga mbere akehera area ĩyo ta wiki, tondũ nĩho makoragwo metereire nginya arogi a kĩroho, nginya arogi a kĩ matieragwo mũthenya wa gũciara. Ũkĩaria cioneki iria wĩ nacio, ndũkahe andũ due date. Eh? Ndũkamahe due date. Ona tũkĩaria ũhoro wa ciana cia kĩmwĩrĩ, ndamũrire mũtumia wa pastor ũmwe ehingĩirwo nĩ atumia a kanitha, airĩtu intercessors, makĩnyitana makĩambata kĩrĩma makĩhoya akue, na mataimithirie atonya mataneti mamenya nĩ athiĩ rĩmba, nao magĩthiĩ kĩrĩma igũrũ. Na ndĩmũbundithie ũhoro wa rogia kĩroho wega, na ndaga kũmũbundithia hunjia rĩngĩ mokaga gũkũ mamũbundithie. Understand the spiritual witchcraft, arĩa mohaga ndagĩka ya mũico makĩrĩraga, magĩtanaga mahoya mau tu paraphernalia, tu rituals, tu irogirogi makĩohaga. What you are doing na nĩho ũiguaga ona ũgĩkũyũ-inĩ, rĩrĩa mũtumia ohagwo ndagaciare. Ohagwo amenywo nĩ athiĩ gũciara, makoya nganango ya kĩondo gĩake, makanyita ya mũico na mũico, magakundĩkithania na mũkanda ũrĩa kĩondo gĩkuagwo. Mũtumia ũcio ndangiuma maternity. And we have them even today. Arogi a kĩroho arĩa matũraga metereire success, nĩkĩo nĩ ũkuoribayaga gũkomba na ũgakomberwo 500,000 wambĩrĩrie wĩra, ona ingĩ ũkaruta kwa ngumbato. No ndĩrenda gũkwĩra ũũ, wacikia wĩra-inĩ, kawĩra gagakua o rĩ ũkwendaga gũciara. Mũthenya nĩ wakinya, ona wagũra nguo na wanjia gwĩka kũ prospect, by December, January ngũkorwo ngĩtwarithia ngari yakwa mwene. Wĩra wathiĩ ũũ ũrathiĩ, no na wĩra wakwa ũrathiĩ, wathiĩ ũguo ũrathiĩ, ũkagĩra mĩcere nginya na gũkũ ngurubani ũkĩrehaga, na wambĩrĩria na wagũthimwo na kiro. Ngai gagũkinyia level ya kũrehe na pickup, ũgakinya ũkagũra yaku. O rĩrĩa weciria nĩ wa settle, gũkauma kĩũndũ from nowhere, kawĩra gagathira. Ũgĩgakinyĩra kariũke, ũkendia kĩea gĩkarĩo, ũkendia gĩa kerĩ, kawĩra kau gakarĩa, gagakũrĩra kĩrĩa ũrarĩ nakĩo, na gacoka gagetirania. I'm telling you, ũmũthĩ roho ũcio, we are crushing it under our feet in the name of. Tarora ũcio mũrigani, mũrie nĩ ũraigua. Do you know what the problem? Ndĩmũhunjĩrie nĩ mũkwenda kũigua. Nĩ kũrĩ andũ thĩinĩ wa Exodus chapter 1 metagwo aciarithania, na andũ arĩa othe magũthũire matithũire we. Na nĩ wega tũhunjie na inyuĩ andũ a priesthood. Ũhunjĩrie ũcio ũngĩ, ndakwĩra, ũkamwĩra tiwe ũthũirwo. Haya, ndũtigĩrĩre nĩ wera mũndũ tiwe ũthũirwo. Na wona andũ matarĩ na mũndũ ũraigua, ũkamwĩra tiwe ũthũirwo. Ngoma athũire multiplication. Am I hearing somebody? Ngoma athũire multiplication. Na Gĩkũyũ nĩ kuga atĩa? Gũciarana. Ngoma ndendete kĩndũ kĩraciarana. Na nĩ njũĩ kũrĩ andũ gũkũ manyitaga, kũrĩ andũ marĩagwo nĩ kiugo kĩa Ngai. Tatigage nĩ mũndũ ũrĩagwo akarĩo nĩ ũhoro, mũndũ ũrĩagwo nĩ ũhoro ũyũ. Reke rĩu ngũhunjĩrie we ũrĩagwo ũrĩo. Kĩrĩa gĩtũmaga ngoma arũe na gũciara, tondũ Ngai kuma omba thĩ na igũrũ, kiugo kĩa mbere, order ya mbere, order ya mbere ya Ngai ndĩarĩ endanai. Order ya mbere ya Ngai ndĩarĩ ikaranagiai. Order ya mbere ya Ngai ndĩarĩ teithanagiai. Order ya mbere ya Ngai ndĩarĩ heanagai. Order yake, arĩkia komba Adamu na Hawa, amerire ciaranai moyũrie thĩ, ciaranai moyũrie thĩ. Ndũtarĩ thĩ ĩigana atĩa? Angĩkorwo niĩ nĩ nyumĩte gũkũ, ngatuĩkania, ngatonya Amerika na ngagerera mabũrũri mangĩ, thabarĩ ya mathaa, rĩu ũtarĩ wĩrĩtwo Ngai ngwĩka atĩa? Ndũngĩta mbitha, ũkata mbitha, rũgama haha, ũkaitho araho, rũgama haha. Ndenda ũtare Kenya ũrĩa ĩigana, wongerere Uganda, wongerere Somalia, gũtarĩ mũndũ onau, wongerere Amerika ũrĩa ĩigana, ĩtarĩ mũndũ onau, coka wongerere UK na Canada na mabũrũri marĩa mothe wĩ nginya kuo hĩndĩ na Malawi na Ghana, ũcoke ũkore andũ erĩ, mũthuri na mũtumia. Mũndũ amakora haha, mũndũ serious, mũndũ wĩna mũtwe mwega, amera rĩu rĩ mwĩ haha nayo nĩ ihũriai, ndamba gũthiĩ, ihũriai, ndamba gũthiĩ. Ũũ nĩguo Ngai witũ ahana, na nĩ etĩkĩtie na nĩ oĩ mũndũrũme ũyũ na mũndũ mũka ũyũ nĩ makaihũria thĩ. Rĩu ta njĩra ndagĩka ĩno, thĩinĩ wa thĩ nĩ ha hatarĩ mũndũ? Nĩ kũmũrĩ mwathi mũkaga mũndũ. Ngai witũ nĩ Ngai wa multiplication. Wona akũnengera handũ, ihoria, ihoria, ihoria kabiacara kau akũhete, ihoria ministry ĩyo wĩ nayo, ihoria gĩthomo kĩu wĩ nakĩo, ihoria harĩa hothe ũreciria gwĩka. Na mwĩtĩkie mũthenya mũrĩa ndĩũkĩra ũguo, ndĩna mbia itegũtinda ngĩmũthaitha mũhe. Ndĩna mbeca ciakwa, mũgoka Sunday mũmake rũthingo rũrũ ndĩrũtwarĩte nginya wabici-inĩ, hagaikara open. Ngacoka ngera Ngai, Ngai wa multiplication, ona haha ihoria. Tigaga gwĩthimĩra na mĩkanda. Ndĩrerire mwanake ũyũ hwaĩ ndagĩtarĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaiah 54 verse number 2 and 3, Biblia ĩrauga atĩrĩrĩ, araramiai hama ciayo cianyu, guciai mĩkanda. Limit tũikaraga nyũmba ya single. Njikaraga single to ngĩrĩ o single ũgũtũra ũguo etha two bedroom na kũmwe ugaga nĩ kwa mwana ona ũtarĩ na kuga gũkũ nĩkuo kwa mwa ona akorwo nĩ three bedroom kagwo nakuo gũkũ nĩ kwage nakuo gũkũ nĩ gwitũ na mũthee na ndarĩ ho ĩmoti andũ erĩ command ya mbere ona ndamerire ndanagai ona ndamerire nyitanai moko ona ndamerire ũmanagĩrĩriai mau nĩ maũndũ ma Paũlũ mau mahunjĩtio nĩ Paũlũ mamoka thutha mĩaka mĩingĩ mĩthiru. Ngai ndarĩ na cuguri mwendane kana mũikare nĩ hanyu nĩ inyuĩ mũkũrĩana mĩtwe mwaga kũiguana thĩna ũcio nĩ wanyu nĩ inyuĩ mũgũstresana nĩ inyuĩ mũkũnyua ndawa nĩ inyuĩ mũgũte time yanyu tondũ rĩrĩa andũ mastresanĩte nĩ time yũraga ya gwĩka development mau nĩ mathĩna manyu kĩrĩa Ngai arenda order ya mbere nĩ we nawe ciarai na hatirĩ negotiation akorwo wĩ haha na moko maku matimultiplyaga wanyita indo nĩ kũnyiha inyihaga. I'm praying for you today in the name of Jesus. Ndĩrenda andũ wahutia kĩndũ. Ah. Ũkĩra mũndũ ũngĩhe ngiri atuĩke millionaire na nĩ ngiri tu ũmũnengerete ngiri agatonya gĩkomba akauma na cati igĩrĩ cati igĩrĩ ũguo cia kamera ũguo na cigũra matatũ matatũ na atigwo na bĩa ya mana mbĩa ya merĩ na arĩa merĩ cati ici cia kamera acemania na Bishop JJ amwenderie ũmwe 1005 acemania na waraho amwenderie ũngĩ 1005 athondeka 3000 na arahetwo ngiri acoka gĩkomba rĩngĩ auma na ithano ambatendie 15 15 ũgĩcoka kũmũrana nĩ ngiri ahetwo within a month mũndũ ũrĩa nĩ mbia araiga bengi tondũ nĩ arĩ moko ma kũciarithania Ngai aromũhe moko maraciara kamoko maku igũrũ uga moko makwa brother tindaga magũkũgiragia ũhũre no nĩ ngũmenya ũkĩhũra ndũkwarĩria moko maku na ndikwenda gũtigwo na thutha na nĩkĩo ahũri a indo kaingĩ matarathimagwo tondũ rĩrĩa andũ mareka ũũ we e ngita-inĩ koguo ngwendaga woe moko nawe uge rĩngĩ moko makwa. Mhm. Harĩa hothe ndĩrĩkinyithagia magũrũ makwa ngahegwatĩra tondũ Ngai e hamwe na niĩ. No Ngai ũrĩkũ wĩ hamwe nawe Ngai wa mo can you say multiplication na nĩkĩo nda mũtumia yumaga ciana iria ciothe ũngĩenda no ũtigire gũciara mũirĩtu angĩanjia gũciara na mĩaka 12 agĩgakinya gũkinya menopause no aciare ciana 17. God is God of multiplication na nĩkĩo wonaga arathimĩte nyamũ ta ngũkũ ngũkũ na nĩ njuge wega biũ yonanaga na ngũkũ ya njamba njogoo rita rĩmwe yonwo nĩ njamba cionana na njogoo rita rĩmwe ĩgaciara matumbĩ ma kĩmera kĩgima ma gũkomereria mũkarĩa na magatigara ma gũkomereria ti atĩ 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 yonana ona wekarekia rĩmwe ĩgeterera njamba rĩngĩ ĩkonana nayo rĩmwe to ĩkĩhurũke yonanaga na njamba once ĩkarekia matumbĩ ma kĩmera kĩgima mũkarĩa na magatigara ma gũkomereria ngui yohanda ĩciaraga twana 19 ngũrũwe yohanda ĩciaraga twana 19 na nĩ rita rĩmwe ndĩrenda kwaria roho ũcio wanyu atĩ mwabataraizwo kĩroho mwabataraizwo kĩroho once mũraciara multiple multiple kids in the name of Jesus. Ũhoro wa kũbataraizwo how you'll be fertilized ngamũthomithia mũthenya ũrĩa ũngĩ ngabundithia ũhoro wa kwaga mbegũ. That's another day because you cannot be pregnant without fertilization. Okay, nĩ hinya na nĩkĩo Biblia yugaga atĩrĩrĩ mũndũ ũtarĩ kĩoneki where there is no am I hearing you where there is no people ũguo nĩ kuga there is no. Fertilization, so there is no multiplication. Okay? Did you hear me? And when you fertilize, no nginya ũmenyerere kĩu kĩnda, na nĩkĩo tũthiaga kiriniki kuona ndagĩtarĩ na tũgacoka rĩngĩ ona rĩngĩ. Mũndũ ũtathiaga kanitha, ũtathiaga ngwatanĩro, ũtarutaga icunjĩ cia 10, ũtarutaga mĩhothi, ũtatungatagĩra Ngai, nĩ hinya gũ survive kĩoneki-inĩ. If you don't go to, do we call it antenatal or postnatal? Antenatal. Antenatal clinic. Ĩrĩa mũtumia athiaga ataciarĩte. Postnatal nĩ after delivery. Antenatal is before. If you don't see your doctor when you are pregnant, chances are very high for you to lose the pregnancy before the full trimester. If you want to survive through the gestation period, no nginya ũthe ndagĩtarĩ. Kũrĩa andũ matekũnyita nĩkĩ ndĩrauga nginya ndĩkie. Ciarai mũihũrie Canada, ndio Kenya iki ona Gĩthũrai giki ndio mũndũ hĩndĩ marerĩrwo tuge marerĩrwo Kayore. Ciarai mũihũrie thĩ na hĩndĩ ĩyo Kayore kuma Masiba nginya Kayore 1 gũtirĩ. Ta imagine ona we wĩ waraho no ũrie Ngai we na nĩ athiĩ tondũ we we are you serious? Tũihũrie no ithuerĩ tu, no mathabu ma Ngai nĩ mataraga ũndũ ũngĩ, tondũ nĩ aya maciarĩ ũyũ ũtithikĩrĩrie maciaro ũyũ oywo nĩ ũyũ tũrore haha oywo nĩ ũyũ nao moyane maciarĩ ũyũ nake ũyũ oyũ ũyũ marĩ na ũyũ maciarĩ ũyũ nake ũyũ oywo nĩ ũyũ nake ũyũ maciarĩ ũyũ. Rĩu tarora ihana ũrĩa hahana maciarĩ ũyũ, aya nao moyane na ũyũ moyane erĩ maciarĩ ũyũ ũyũ nake ũyũ ũyũ maciarĩ ũyũ mũtuthi mũrĩ atatũ kwenda wewe gwatamba thiĩ harĩa nake ũyũ na ũyũ manyitane maciarwo me sisters na ũyũ acio kwanja mageregerie maciare atatũ aciara atatũ nao maciare kamwe kamwe nĩ hathiĩ angĩ atatũ. Ndĩrenda ũrore harĩa hahana atĩa. That is God of thĩ nĩ yaiyũra rĩu kayora ĩ sawa na waya mathamĩre Gĩthũrai erĩ mambĩrĩrie maica kũ makinya Gĩthũrai maciarĩ ũyũ nake ahikio nĩ ũyũ nao maciarĩ ũyũ nake ahikio nĩ ũyũ erĩ maciarĩ ũyũ ahikio nĩ ũyũ ũyũ oyane na ũyũ maciarĩ ũyũ. Tarorai kĩu Gĩthũrai, kĩu Gĩthũrai. Hey! Kenya ihũre ũguo, Somalia ihũre, Africa ihũre, Canada ihũre, UK ihũre. Finally thutha wa ihinda thĩ yothe yarĩ njihũru. Mathabu ma Ngai. Don't give up. Hoya hinya wa gũciara mũthenya wa gũciara wakinya. Nĩho igua mũndũ akiuga ndambĩrĩria na kioski ĩgĩciara supermarket, ngĩgũra kĩrori kĩa mĩrigo, ngĩandĩka ndereba, ngĩcoka ngĩiga gatuka kangĩ gĩcagi, ngĩanjia kũrĩithia, ngĩanjia kwenderia andũ iria, ngĩiga ngũkũ, ngĩanjia kwendagia ngũ, ngĩanjia kũrĩma, rĩu ngĩtonya real estate, rĩu tũgũraga mĩgũnda nĩyo twatũrangaga, ngĩcoka ngĩiga bengi sacco na nĩ itũ twenda rĩu kũiga kwanjĩrĩria society, ngĩcoka ngĩandĩka andũ a kwandĩka a kwanĩkaga njũa. Twĩ haha ona tũcũkũma na indo no arakwĩra kĩna gĩaciarire kĩna. Ndambĩrĩirie na gakari kamwe. Andũ aingĩ wonaga me successful angĩ mambirie kũrũria iria estate. Iria na mũithikiri ona nĩ magũrũ magũrũ magĩciara mũithikiri, mũithikiri ũgĩciara pickup. Ũmũthĩ nĩ ndĩri. Ngai witũ aromũtotibrai, Ngai aromũmultiply, Ngai aromũmultiply. Kĩndũ itekwenda nĩ ũhoro waragio kaingĩ nĩ Prophetess Monica gũkũ kĩaca-inĩ, na nĩ ngũregana na roho wa Ibrahimu wa kwĩrwo nĩ ngakũrathima ũciare ũihũrie thĩ. Nĩ wega nĩ gwagĩthire ũguo, na ithuĩ twĩ haha twĩ maciaro ma Ibrahimu, no angĩ nginya we mwene ndatũĩ, ndatũtigire, ndatũĩ, ndatigire tũrĩ aciari. Rĩu maica mau ma Ibrahimu magũciaraga nginya ũtarĩ kuo, magũciaraga nginya wakuire tene. Mau nĩ ndare Ngai nĩ atũma mũciare rĩu mũrona na maitho. Atĩrĩrĩ, atũtũtũthomakĩre hau. Kwambĩrĩria 7. Nacio ciana cia Isiraeli igĩciarana mũno, nacio igĩkĩrĩrĩria o kũingĩha, igĩthegea mũno, nacio igĩthiĩ ikĩgĩaga na hinya o mũno mũno, nacio ikĩiyũra thĩ ĩ yothe. Tathikĩrĩria haha, ciana cia Isiraeli, ndora wega nĩgetha ngwĩre mũranagia na ngoma kĩ na andũ othe me haha mwambĩtie maũndũ makabĩru. We ndũgakue ngoro, wĩ mũndũ wa bata mũno. Come on, ta reke nyone mũndũ wanabĩru kĩũndũ-inĩ kĩnene kĩbĩrĩte. Ngai karĩ inyuĩ atheri mũiyũire gũkũ. Ngai ũguo, Ngai tũna andũ matũhũ ũguo. Ngai nĩ ũkũĩ me haha, kĩmarĩrie Ngai, kĩmarĩrie ngwĩra thĩna wokĩire ha kĩrĩa ngoma akũragia na kĩrĩa nginya andũ anyu makũragia. Rĩu thikĩrĩria ũigue, ciana cia Isiraeli ikĩingĩha mũno. Ngai akĩra Adamu, ciaranai. Ngoma nĩ aiguire, na ngoma nĩ enemy number one wa multiplication. Mot ngoma nĩ athũire handũ haraciaranwo, na ngĩona ta mũraciarana, ta mũra develop, ta mũra multiply, nĩ aiyũragwo nĩ roho wa gũkũnina na wa gũgũcokia thutha. Isiraeli matanaingĩha, na mũnyite wega, mũraya witũ mũthamaki wa Misiri ndauma na thĩna nao, no mangĩharĩ ngoma cianjia thoma ririani rĩngĩ andũ aya matinanyita hau. Nacio ciana cia Isiraeli igĩciara mũno, igĩciara mũno, nacio igĩkĩrĩrĩria kũingĩha o kũingĩha, igĩthegea mũno, nacio igĩthiĩ ikĩgĩaga na hinya o mũno mũno, nacio ikĩiyũra thĩ yothe. Magĩtigĩra tyranny of numbers tondũ nĩ maingĩha na magĩa na hinya mũno. Na rĩrĩ, hĩndĩ ĩyo gũkĩgĩa mũthamaki ũngĩ wa gũthamakaga bũrũri ũcio wa Misiri, nake agĩkorwo atoĩ ũhoro wa Jusufu. Nake akĩĩra andũ ake atĩrĩ, Akĩra andũ ake atĩrĩ, andũ aya, andũ aya, ciana ici cia Isiraeli Rĩu thikĩrĩria harĩa ngoma ciciraga. Rĩu ciĩ mũcemanio, ona korwo no ũtige gũthoma Bible ndore nĩguo wega. Rĩu ngoma ciĩ mũcemanio, mũthamaki arera andũ, andũ aya, ciana ici cia Isiraeli nĩ cingĩhĩte mũno, nĩ cingĩhĩte mũno, ana ona ningĩ nĩ itũkĩrĩtie hinya, na nĩ igũtũkĩria hinya. Tondũ ũcio rĩ, Atĩrĩrĩ, matanaingĩha auma kũ? Ah. Matanaingĩha auma kũ? Nĩkĩ gĩkũgiragia thenio nĩo? Ũngĩkona ndũrĩ ũndũ ũracompose, you are doing nothing. Rĩrĩa ũkainũka ũkore gwaku gwĩ kũiye, rĩrĩa ũgakirĩrwo nĩ mũndũ mũraranagĩria, kamenya hĩndĩ ĩyo nĩrĩo kũingĩha ngoma. Na atumia aingĩ moraga o rĩrĩa watwara mwana cukuru. Mwana aingĩra cukuru warĩha bithi wega, na amenya rĩu mwana nĩ egũtobora tamu ĩyo yothe hatarĩ handũ njĩrĩte ithe, nĩrĩo ũkoraga nĩ orire. Ũngĩkwo mũtumia njĩmu nĩ arorire toria cukuru nĩ ndĩhe, we wĩirie cukuru nĩ ũguo. He kĩndũ ngomona na amenya wacha nigonge. O rĩrĩa wambia, o rĩrĩa wambia, nĩrĩo mĩcemanio yambagĩrĩria. O rĩrĩa wanjia kwenda kũhika nĩrĩo mbara ciũkĩraga nginya kanitha-inĩ. Na nĩ ngũgoca Ngai nĩ atumia a kanitha ũyũ, mothers, you are true mothers. Charity and your team, I thank you. Tondũ ndaigua mbara ya atumia na yuthi kanitha nyingĩ, kwĩ mbara cia atumia ya kũrũ na mĩyuthi na kũhũra mohiki. Ũhiki ũcio ti mũtheru, ũcio mũtungatĩri aũnyitithania no ndini ĩyo kuma, tondũ mũhiki ũcio nginya nĩ te mũritũ ũguo koti mũritũ ndũngĩrĩ na thĩna nake, thĩna ũrokĩra mot. Nĩ ngoma na ũkarigwo nginya mũtumia ta ũcio amenyeire kũ mũritũ ũcio nĩ mũritũ. You wonder mũndũ amenyagĩra kũ na ũgacitheremia ta wĩ Ngai na ũtokaga kiriniki gwaku ũgĩtaragĩria harĩa ũramonire. Ndamonire Rũirũ niĩ na maya thaa 8 cia ũtukũ gĩkĩngĩ-inĩ gĩa thitima manyitanĩte ũguo thaa 8. Kawewe wocimani, we woimaga kũ? We waumaga kũ? Wawe kĩenyũ kĩa ndaimono. Kana nĩ kũrota ta mũndũ ndĩronire andĩkĩte woro-inĩ ya thuri atĩ mũtigwo na wega Ngai nĩ ngoretwo ngĩhoya Ngai atĩ nĩ ngũthiĩ nja ya bũrũri wĩra wa thirikari, na nĩ ndĩronire wĩra Canada na Ngai nĩ egũtũma thiĩ na visa nĩ ĩroimire. Thengiũ andũ a Ngai tondũ ngombũka next week hamwe na famĩlĩ yakwa, mũtikanjeherie woro-inĩ ya thuri, mũreke twaranagĩrie ona thimũ ndigũcenjia, na ndacenjia nĩ ngamũra ndĩ na ĩrĩkũ, tondũ nĩ Ngai wĩkĩte ũũ. Hau thĩ arĩkia kauga ndĩrarotire ũguo hwaĩ na rũciũ no ũkorwo ngarota na UK, mũthenya ũcio ũngĩ no ũkorwo ngarota na America, no hwaĩ ndĩrarotire na Canada. Mũndũ ũcio ahũrĩte koguo na mũndũ no arote wĩna ihu na agũcambie. Mwasi ulinitisha sana bwana. Multiplication, rĩrĩa ũtarĩ ũndũ ũreka gũtirĩ mbara, no mũtũrie ndũgũ na mamu wanyu nginya thaa ici, nginya mũthenya ũrĩa ũkenda kũrehe mũtumia, mamu wanyu mũkinyanie hau. O rĩrĩa wenda kũingĩha na ũthiaga mũciĩ na mũtumia twathi kũrĩ mamu wanyu ũguo na mũhiki ũguo ũgoka gũthira ũyũ wa James, ũkona mamu wanyu ĩtua ta hinga nĩ wega maitũ nĩ wega tũgire kwanyu nĩ kũ mũrang'a ũrĩkũ tũrĩ wa mũrang'a ũrĩkũ gaturi gaicanjirũ nĩ wega nyũkũ ĩho ĩthogue muoyo nĩ wega thengio karibu nĩ kĩrĩei nĩ mũrarugĩrwo. Ageta mũriũ na hau ĩyo akĩrĩ ngoma ĩyo ĩyo nĩ ngoma na ndakwĩra ũũ ũcio ka gũkũ ũcio ka gũkũ. Hey, hey, hey! Other my dead, hey, hey! Abomination o. Hey! Acoka akeyũkirĩria hau mwagĩthiĩ mũtigo gĩthiĩ wega ndũrĩgĩũka o rĩngĩ tũgũgĩũka kwanyu tũmenyane na aciari akaba mũriũ. Haya, thengio, tũrĩũka. Nĩ ũrĩgĩũka ndarĩ kĩrĩa aroria ũyũ nĩ kũmaka maka tondũ mũriũ akorwo arehaga mĩtu ĩrĩ gwake nĩ yagaywo ũmwe wĩ kũrĩa akorwo aheagwo 2000 nĩ amenya atonywo nĩ ngoma thũ ya mendereo thũ yake ya mendereo. When you start multiplying, rĩu nĩ ndirarĩ thũ nyingĩ tene twĩna gũkũ kuruburi tũkiurĩrwo, no rĩu thũ iria ndĩ nacio kwanja iria tũrutaga wĩra ũmwe. Huu! John hates multiplication. Atĩ andũ aya nĩ maingĩha mũno, maingĩha mũno gũgwĩkwo atĩa? Kĩrĩa kĩratũma maingĩhe nĩ gũciara, koguo no tũrũgamirie gũciara kwao. Ngai tũthamakĩre Lilian. Tondũ ũcio Ũcio Tondũ nĩwe ũcio- nĩ wega tũtware andũ aya na ũũgĩ, Nĩ wega tũmatware na ũgĩ, nĩgetha mangĩingĩha, nĩgetha mangĩingĩha, na gũcoke hihi gũke ita-rĩ, nĩgetha matikanotukane na thũ. Matigetukanĩre na andũ arĩa mangĩkorwo marĩ thũ citũ, macoke mahũrane na ithuĩ, Good. nao moime bũrũri ũyũ more. So twĩke atĩa rĩu? Ngwĩra rĩu mũndũ aninagwo ndaka multiply. Rĩu thikĩrĩria haha reta njeju ũgĩthiĩ rũraya ũthiĩ ũĩ mũndũ aninagwo atĩa. Ehe, ikinya rĩa mbere, Lilian. Nake ũcio tondũ ũcio makiumaga makĩmaigĩra akaburũ, Tondũ ũcio makĩigĩrwo arũgamĩrĩri, nĩgetha mamanyarire na mĩrigo ĩrĩa marĩmaigagĩrĩra. Nĩgetha manyarirwo na mĩrigo mĩritũ. Kĩndũ kĩa mbere ngomekaga nĩ gũkũhe hardship. Listen to me, ngoma mbaga gũkũritũhĩria mũtũrĩre, mũtũrĩre waku ũkaingĩra kĩndũ gĩtagwo confusion, ũkanyitanĩria maũndũ matandatũ maritũ con nginya wĩ mũirĩtu ihinda rĩaku rĩa kũmultiply, rĩa gũciarana rĩakinya, ũkorio nĩ mwaci akũhikie. Mũthenya ũrĩa wetĩkĩra, hakaumĩra arũme angĩ 10, na mbere ĩyo matirokaga. Rĩrĩa wetĩkĩra tu ĩĩ, na mana ma andũ arĩa manahika haha nĩ moĩ, mũthenya ũrĩa wauga ĩĩ nĩ ngũkũhikĩra, nĩrĩo haumĩraga mboi ingĩ inyanya na ingĩ ina mbia ta hiti, nginya ũgeka mathabu kauga hai haha nĩ nderĩane. Na mũndũ ũcio gokaga nginya haku harĩa ũikaraga. Mũndũ agoka na ngari, arũgamia ngari ũguo nĩ rimo. Warora mũndũ ũrĩa ũrerĩte ĩĩ, in fact makekũreketio hau nĩ mbũnda, ũkoria Ngai, Ngai ndetega ĩ, Ngai ndetega. No aya angĩ othe moka nĩ thũ matũmĩtwo metũ tai mũno tũgũkũritũhĩria mũrigo ũte mbaũ. Ũkona wangwa magĩrĩire ũkandĩkĩra ũyũ, "Give me a break," na aya nĩ 10 ũratiga ũyũ woywo nĩ aya angĩ othe, makamemania haku tarĩ gĩtĩ kĩa gavana, magatuma hanyu nyeki ĩkoma nginya ũkahana nyakanini tagwo nyakanini ũrĩa warĩ wa maina wa nyagũthiĩ kairĩtu warĩ wakwa ũkĩnyitwo nĩ mũcang'ang'a ĩyo gĩtuĩka kĩongũrũria ĩyo ũrĩa ĩ mũciĩ kwambakagwo kĩ kwa wanyagũthiĩ matinga, ngori, mĩithikiri. Aca aca, tambai maũndũ mangĩ nĩ bani, maũndũ mangĩ nĩ bani ndorokasi. Ta imagine mũndũ okĩte gwaku ndĩti na itinga, itinga atĩ hakuhĩ bakĩtwo itinga rĩa boyfriend. Karĩ gĩthĩi kĩa mbaũ ĩnakĩo itinga atweka ũ charity ũcio wa itinga agĩkũra hakaingĩra ũngĩ na kĩrori gĩka occupy parking ya neighbor ya nginya makanegena nĩ kĩrori kĩrĩa kĩ hacarĩte nja kĩa magũrũ 32 gĩgĩkũra ũkaigua nduthi ĩgĩkinya ĩkĩhorio atĩ ũrĩa ĩhoraga kona mũndũ ũcio aruta jaketi ya kiro 3 na gĩkũbia agacuria hau, na nĩ nduthi ĩkoragwo nĩ nduthi ĩpakĩtwo, ĩkoragwo hana ta ĩna kĩeha, ĩinamĩte ũguo nĩ kĩeha ũguo, na saidimira ĩgaikara ũũ tarĩ tha, saidimira ĩkaharũkio ngũbia rĩu ĩgaikara ĩhoreire o tarĩ mũtwe njangiri ĩyo ĩkaingĩra gwaku. Tondũ rĩrĩa rĩothe kwagĩa gũciara, multiplication, nĩrĩo ngũmarehaga wĩra mũritũ nginya wa mũtwe, nginya wa kũdecide, nginya power ya kũdecide ũkaga, na moka gũgũthũkĩria tu kamũthĩni gaku mũngĩrahotanire mũtwarane o wega, kamũndũ karĩa kũ understand, kamũndũ koĩ nĩ ũrĩ kĩheo gĩa saruni na nĩ karenda gakombe 30,000 gakũigĩre saruni kioski-inĩ handũ kana kĩ container-inĩ na mũkinyũkie. No makari moka warega arũme acio othe, ngoma akĩhingĩrĩria mũrango wa multiplication, tondũ ũrakoma toro ũkaigua ta ũgũkua nĩ wa itingaĩ, nĩ wa rori, nĩ wa nduthi, nĩ wa magũrũ, nĩ wa mũithikiri. Na wa container, na wa wheelbarrow, na wa mgongo, nginya ũkera Ngai ĩkana nĩ ũrĩa rĩu ũkwenda. Ngai ngũmarũgamia othe wĩyonanie. Nginya ndwate mĩaka ĩngĩ ĩrĩ before another opportunity comes. When you feel you are at the time of multiplication, watch out, some other chances come about you are not godly. Ona atumia arĩa mehakotwo gĩthomo gĩa semina tiga twĩ Sunday service, ũngĩmoria mũthenya ũrĩa ahikire, wiki ĩyo nĩ rĩoririo mũno nginya andũ materĩgairie atene ndĩramahũraga thimũ akora ndĩraririkana kamoria no akĩrĩ munge twakora nawe Mombasa pori itũtiarĩ nawe Mombasa pori ndetagwo munge na nĩ hĩndĩ ũrahiki ũkamũria tũraga kũ munge akwĩra haiya ndũiguĩte akĩrĩ ndaingĩrire mbunge gĩcigo-inĩ gĩa Shanzu, nĩ mũmbunge wa Shanzu hĩndĩ ũrahikirio nĩ rĩ nĩ Manila. Ũkoria Ngai, Ngai na munge Ngai atĩ o rĩrĩa ndahika just 2 weeks nginya ũkamwĩra ma nginya ũkamwĩra where were you nginya wiki igĩrĩ tu kuma ndahika. I wish I knew ndaingĩrire mbunge ĩyo nĩ ngoma. Mũcokerie ngatho mwĩre thank you mheshimiwa, wish you all the best as you serve people of Shanzu. Na niĩ ndahikire, let me serve my husband. Ndacemania na mũirĩtu ũmwe ndahikania, mũirĩtu ti wa nyina, I'm sorry to tell you this, akĩnjĩra tũirie kũ Guy, you look wow. Ngĩmwĩra niĩ ndikĩrĩ kuo ũrĩa ndakĩgĩire nginya andũ akĩnjũria kawĩ wa ngoma gĩtahi kawĩ wa ngoma. Ngĩmwĩra ĩĩ, akĩnjĩra atĩrĩ ũria rĩngĩ, akĩnjĩra kai nĩ nĩguo mangũkenete. Ngĩmwĩra rĩu akorwo nĩwe mũhuire mũbira wa volleyball mũkĩnengera mũcabu ũgũthenja ĩtagwo chance ũkaneana mwena ũrĩa ũngĩ. Rĩu koguo chance yathiĩ, let it. Mũndũ wothe wĩ haha ũkinyĩrĩte mũndũ marĩ ndũgũ na nĩwe wĩna na no ũrakinyĩra kanda ona nĩwe wĩna mũciĩ, oe guoko igũrũ biũ, no ũrathiĩ mboi ĩyo nĩ tondũ anga mwarĩ kĩ mwĩ form 4, nga mwarĩ kĩ mwĩ 3, ariai matũ nyũmba-inĩ ya Ngai. Na rĩu ũramwandĩkĩra WhatsApp nginya SMS ũkĩmwĩraga kĩu no nginya gĩthiĩ, ũkĩrumaga mũtumia ũcio wa mũndũ ũcio irumi cia wana thimũ-inĩ atĩ Ngai ũcio no wahikirie nyondo cigana ũguo, Ngai ko atarĩ hakiri kwenda uko. Icio nĩ thũ cia nĩ thũ cia kĩ cia ũhoro ũrĩa. Ignore them. Ah, nyonia swag yako. Ignore. How do we ignore? Kana tuweke tairi tuende na ofisi ya ya angalia. Ignore. Did you hear me? Multiplication, gũciara maremwo nĩ wĩra mũritũ mathiaga ikinya rĩa kerĩ, ikinya rĩa kerĩ rĩu. Nao magĩgĩakĩra Firaũni matũũra ma kũigagwo indo, namo nĩmo metagwo Pithomu na Ramasese. No rĩrĩ, ona kũngĩtuĩka atĩ andũ acio nĩ mama Tigana hau, thi verse 15 nĩ ũndũ wa time. Verse 15, nake mũthamaki ũcio wa Misiri Atĩrĩrĩ, andũ aya nĩ manjia kũingĩha njĩmũ na wĩra waritũha, koguo mũthamaki ũyũ eciria ĩthiĩ ĩngĩ atĩ ona twamahe wĩra mũritũ no mararitũha. The more they afflicted them, the more they multiplied. Njĩtĩkĩria kũingĩria roho ũcio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.